Twakurio turekere ni gathina kauga kimitambo ntuko tugicokeria na Wambui kahinda gatari haraya wona microphone yake yakanikwo mwena ucio ni mbere atucokete mukiro ucio ngi wa studio tuguthina mbere na ndereti mwona uyu ririkana turi na arimi eri wa mbere ni Kaiga ino ucio ngi ni muriithi mari urimine utiganite kamwira atucokete mukiro ucio ngi wa studio tuthikiririe maria ataramu itu matuhariirie ni moritu mariku mukoretwo na muthini wa urimi wa biashara Kaigai hamwe na morito maria tukoretwo turi na muthini wa urimi wa biashara number 1 ni access kuri besha tondu ni gukora thegia thirikari gukorwo hihi ni heanite mitaratara yoria mundu angihota ku access besha cia thirikari mitaratara yo wathie ni giaga thogora munene muno undu murimi atangihota ku access wakeri ugakora cost of production murimi uyu uria arithitie nguku ciake na irio iria iraria wakora thogora wa irio we iguru muno ona gukira thogora wa uria arendia matumbe undu ungi ni ati no koroko ni ta arimi aria marima nguku cia broilers exploitation thini wa city market ni nene muno murimi arimite nguku agathinja akarehe city market na muguri nake agakinya no gatagati kao gukagia buruka iraria mbeca nyingi ona gukira iria murimi araria undu ucio ni ati murimi hindiria ng'ombe hihi tuge ng'ombe idwaru kana mahiu ria me maruru na tanguku ugikona dawa ria yo ugurite dawa hakuhi stock ngima gwaku gakwa ni ta grovet ingi waigire tondu dawa ugurite ni ta gutika andu ingi makoretwo magitika wakora hadhara ria nene murimi akoretwo agithie ni kugura dawa gukira uria afati ku invest muno thine wa mahiu make murithi tukotuga kuriwe kahinda gatare hara kenyambe jikirie Wambui mukiro uri ungi wa studio ni ngatho mucoki na tugithii na mbere haria tumatuma kuri mundu kuri Mr Ndindo na no nyende utwire hihi ta murimire indo iria tukoretwo tukirima guku bururi-ini ni tukoretwo tukigwa arimi magikaya ni tondu kuri na indo nyingi muno cia urimi iria irauma mabururi-ini ma nanja na kureho guku bururi-ini tukioya ta muhiano kindu ta matumbi na itunguru ni tukoretwo tukiona nyingi muno igiuka bururi-ini hii ni kuga ithui tutirahota kurima na njira iria yagirire na indo iria tukoretwo tukirima ni ikinyirie ikiro cia gukorwo ati ona ithui ni turatwara indo icio nja wa bururi wa mbere njuge ngarama ya kurima guku bururi-ini ikoretwo iguru muno gukira maburi maria indo ta itunguru iruma riu murimi wa guku akaremwo ni gucindana uria enja kira kingi goka urimi wa gutwara indo njari arimi tino menyerete thoko cia thiini muno icio tungita local markets thoko cia thiini cia bururi-ini ri ituraga quality yo kiwango ki iguru muno Niwako ni turere passion yero akuri today theru litari na gija sports akademo akademo kinyariria grade yo tondu iro cia thikura ruraya ri irathira na cia maburi mangi ni murimi witu ni kwenda thomithio uria agiriiro gukinyira level yo ya standard tondu tugwira murimi umwe ari oboro wa marigwe nikyo makinye quality yo ri magikura ni mekwenda gwikiro mihuko nikyo matikanyitwo ni tutambi matigathukaio muno riu niguo meguthio magithomithagio standard cirendekana kuria kira kingi ni muthirire ya dawa ni ukwira murimi abuthirire kiwango giki thingi ekire nyingi na riu thiini wa thoko cia thi kuna kindu kiretwo traceability ati murigo no uroro product yo imite ku ni agiro gukinyithio na kwandika murimi ucio ni abuthiire dawa itari njega ri indu ici ikaga kugura na njira njega na hihi uhoro wigi uhuthiri wa dawa ri ni tuonete torio gutwirite hau kabere uhoro wigi gukorwo ati indo iria turarima ni turahuthira njira cia kiriu na hindi ria murimi ekuhuthira dawa ici ri thirikari ni ikireire uhoro wigi mathomo ma ati murimi ni gukorwo agithomithio kuri na maabitha a urimi a kuigana matura-ini aria megukorwo magiteithiriria arimi gutigirira ati ni twakinyira gikiro giki reka tuge athomithania a thirikari tingi tondu thiini wa ward ri
mungirigaca omwe arathomithia arimi 1,000 riu koguo ni kwagire kindu gitagwo training on demand na watho witikiritie andu maigana andu anina ni gwekirwo gukinya bandu thirikari ke akwandika ngirigaca cia kuigana riu guthondekagwo ati akorwo ni murera guthomithio uboro wa ngukuri munyitanire andu aria mararithia nguku muke muthomithio ni cietwo common interest groups akorwo ni andu a marigo manyitane moke mathomithio no rigo ria ngirigaca cia thiuruka migunda ri mungirigaca ucio muthini wa ward ndangigana guthiuruka arimi aciothe koguo riu tugakorwo arimi ni marahota kwamukira ugi ucio na njira ria yagirire murimi angiaga gukora ekira na aggressive gwetha ugi no ekumukinyira utuika aggressive ri itarigwa kuri ithomo ri agathi githomo tarucio ya kabiro-ini kuria Nyeri ni irandiro athisi wonera kurarimo ona kiakorwo akimatha ugi no angikira ugo muci uria makiraga tene ati mungirigaca agoka ni mationeka migunda koguo ni tukoretwo na kira kingito a weak extension system ati githomo gitirathomithio wega akorwo ni ara mareka utafiti uthunduri wa technology ukona uthunduri ucio ni ikara muno igakinya arimi tondu kwina gap kuma kwi research na murimi uria mundu gwitwo kama ungiuka kuri we ni tukwaritie hau kabere na waigwa ona kuria county ni ya Nyandarua murimi agitwira nima gutire na migunda na no nyende utwire atiriri thirikari ingioya makinya mariku guteithiriria hari guthara urimi guku bururi-ini tondu toria tukugite hau kabere urimi ni umwe wa munyiginyigi uria unyitireire bururi wa Kenya ni kiuria kiega kiu muno na urimi unyitireire bururi wa Kenya tondu ungioya value chain kana supply chain ya urimi ri yanjagiriria kuma mundu urendia mbegu ya kuhanda oka fertilizer oka indo iria cietagwo pesticides na igakorwo yandikite andu na mararuta biashara iyo then murimi agoka agacigura akahanda then agakorwo ni arandika andu ingi muno aria mara provide labor mugunda-ini ucio then no turioka andike andu ma transportaga ati indo ni ciriuma migunda-ini nigetha cihote guthie kuria thoko-ini then no tukugite cicoke cithie kuria iganda-ini nigetha ciekwo processing na ciekwo processing ni value addition nigetha cihote gukihuthika guku Kenya kana gutwarwo kuria thia cia nanja riu thirikari haria ingiteithiriria muno ri ni ha muno ha gwika value addition thirikari ikorwo ni ra invest more na gwaka iganda na nigetha okorwo handu atukorwo turatuma nanja raw material indo icio ci in raw form tukorwo ni turasi process nigetha tukahota guciendia na mbeca nyingi ingi ukirora tukorwo tukiendia ukona taru nginya tuko horo wa value addition ire no turoko horo wa thitima taru nigetha thitima ni cost ya production hari kiganda na thitima guku Kenya ni korwo ina goro muno koguo ni kionaga ona tukigeria guthondeka indo guku local ri mundu ni prefer kugura kindu kiumite the cia nanja tondu kindu giki ona endete muno go promote kindu kira kirathondekerwo Kenya ri kina garama nene muno then tuke ginya horo wa thirikari gu create conducive environment nigetha tutanoka hau no nyende twire atiriri ni twete ihinda rinene muno ta bururi gukorwo ni tureka ni turathondeka indo kuma kuri indo iria turarima kiria weta value addition tondu ukirora taru kundu ta Nyandarua kuma miaka ya tene ni twi Nyandarua ni kundu gukuragio waru ni tuonete kundu kurakurio makorofia na tukona ona thirikari cia county ikiranira gukorwo ati ni tugukorwo tugiteithiriria arimi gukorwo magika kindu gitagwo value addition ni twete ihinda rinene muno na ni ta thirikari iremetwo ni kweheria mihinga iria riho ya gukinyanirio undu uyu ni twete ihinda inene muno na thirikari ni ukana mitaratara no ikaga gukinyaniria mitaratara iyo taru ni kuri kindu giokire nginya katiba-ini ya Kenya gitagwo county aggregation industrial parks ciagirwo guthondekwo o county nigetha citeithiririe murimi gukorwo ni areka kindu gikagwo aggregation na kugeria nginya kumanage indo iria cietagwo post harvest wastages ati murimi ni agetha makorofia ni gucugurikirwo wega ni mathuka nyanya ni acigetha watermelon ni aciruta kuria mugunda koguo thirikari ni koretwo ina kioneki no ndihotaga gukinyaniria wega na njuge kindu ta ngirigaca ri onokorwo ni ngugite ni iragairwo mbeca nini muno from haria national level irahetwo kindu billion 60 hari out of 3.6 trillion ni twagirwo ku understand ngirigaca ri ni devolved
it's a devolved function. Ngirigaca mbeca iria thirikari nene ikoragwo ikihe thirikari cia county ri taru mwaka maraheire thirikari icio 380 billion. O governor ri no wagĩrĩirwo kũmenya akũgaĩra ministry yake ya Ngirigaca mbeca cigana. Koguo ona governor specifically nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthomithio kana makimenyithio atĩ harĩ mbeca icio maheo nĩ national government rĩ nĩ wega gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene makorwo magĩsupport farmers. No rĩu nĩ tũiguaga corruption cases nyingĩ cia governor. Ta rĩu kwĩna allegation ĩyo twakorwo twathikĩrĩria ũhoro wa governor wa Machakos, hena allegation ya mbeca nyingĩ mũno cikurerĩkana nĩ indo cia corruption. Nĩ tũrĩgĩte kũigua governor wetwo Moses Ellen Kulala, the former governor wa Samburu. Nĩtũiguĩte ũyũ ũngĩ wa kĩrĩa ũyũ tũraiguaga ira wa Uasin Gishu ũhoro wa 1 billion Kenya shillings ũhoro wa funding. Koguo tũgĩũka kwarĩrĩria ũhoro wa Ngirigaca rĩ nĩ wega both the national government na county government cikorwo nĩ cirathoma ibuku rĩmwe na cirathoma page ĩmwe nĩgetha tũhote gũsupport mũndũ gwĩtwo mũrĩmi. Mbere ya tuthiĩte na mbere ndenda tuthiĩ kũrĩa county-inĩ ya Kiambu tunyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩguo tũigue uge wa mũikari wa county ya Kiambu. Nĩũndũ wa ũkunderu wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ na mbeũ njĩthĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ moete ũthundũri wao na gũtigĩrĩra atĩ gacunjĩ kanini ka mũgũnda karĩa marĩ nako nĩ marutĩra mawĩra maingĩ hasa ma ũrĩmi na gũthondeka ũboco wa o mũthenya. Tũgatũngana na mwanake wĩ haha ndũkĩe mbeũ njĩthĩ rĩtwa rĩa gũcoka ũnjĩre wĩkaga atĩa? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Njũgũna kuma gũkũ Nyamba rĩa Pradi na ndĩ mũrĩmi. Na bado gũkorwo ndĩ mũrĩmi nĩ ngoragwo ndĩ mũthundũri he macini bathi cio hũthagĩra kũraicia mũtũrĩre wakwa wa ũrĩmi. Bathi ya macini iria thundũrĩte he macini ya gũtũrĩkia ngũkũ nĩcio ici ciĩtagwo incubator, chicken incubators, na nĩcio hũthagĩra ndarogota matumbĩ makwa nĩmo ndũrĩkagĩria andũ. Na bado nĩ hotaga gũkorwo ngĩtũrĩkia mũndũ agĩrehe na atũrĩkirio matumbĩ na ogo ndakora gũtũrĩkirio nĩ gũkorwo ngĩendia tũcui. Na bathi gũkorwo ngĩendia incubators nĩ fabrika ta macini ta ici nĩ thia rĩngĩ ngarogota gĩko gĩothe kĩa nyũmba gũkũ gĩkorwo nĩ mairio marĩa matigara matunda nĩ njoyaga na manyeni nĩ njoyaga ngamathĩa na manyeni macio ndamoya nĩmo thiaga kũhe magoti ciakwa cio tũciĩtaga black soldier flies nacio njokaga kũhũthĩra baadaye gũkorwo ngĩrĩithia ngũkũ ciakwa na kũhotithia cikorwo cikinya thoko kwa kahinda kana ihenya. Tua manyeni okorwo nĩ ta maya na igunyũ icio ndoka ndacihinya haha thikũ 2-3 rĩ ngũkũ ciakwa cigakorwo cikĩhũna. O compare okorwo nĩ ta kapikoni yako ga pellet kamwe kaimaga 4,000. Rĩu ũko wĩna indo ta ici material ici ciaku nĩ ũgũkorwo ũkĩona nĩ ũgũhota gũkorwo ũgĩsave cost ĩyo yothe. Tũtarĩrie atĩrĩrĩ ũthondekaga mbeca atĩa? Niĩ harĩa thondekagĩra mbeca na kũripia macini ici cia incubators na gũciendia. Na baada ya kĩte recently nĩ ndonire ũhũthĩrĩte commercially formulated feed na ũhũthĩrĩte ici hena ũtiganu mũno nĩ ciahota gũgũtinĩria 20% ya cost ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ na kĩrĩa ũkĩhũthĩra ũkĩrĩithia ogo nĩ broiler ciaku kana kienyeji gĩaku. Twarĩithia ngũkũ citũ tũnikũra na kahinda kanini tugaciendia ci cia nyama na ici ingĩ no iratũhe matumbĩ. Thumu ũyũ tũrona kuma gũkũ mũgũnda witũ nĩ tũrahota kũrĩma indo nyingĩ ta mboga, karati, spinach na makĩria tũkahota kũrĩithia ngũkũ ci nyingĩ na hamwe tũkahota gũkorwo tũgĩcirĩithia kwa ihinda inini na tũgakorwo tũkĩona mbeca ũrĩmi-inĩ witũ. Rĩrĩa mũndũ mwĩthĩ hihi ũrona gacunjĩ gake ka mũgũnda kana harĩa arĩ nĩ hakunderu mũno nĩ atĩ angĩka ũrĩmi-inĩ nĩguo athondeke kĩng'otore? Andũ aya nini na njĩre kũmatara ndĩmere mũndũ ndakeire nĩ kĩrĩa wĩna kĩo. Kĩrĩa kĩothe wĩna ona wĩna kairia kanini tarũ harĩa hũthĩrĩte harĩa ndarutĩra wĩra wakwa nĩ area nini ti area nene na ndĩmĩhũthĩrĩte na niho wĩra ũyũ nĩguo njandĩkĩte na ho nyonaga ciringi yakwa. Koguo ũngĩkorwo wĩna kĩrĩa wĩna kĩo kĩnini na ũkĩhũthĩre na gĩkorwo gĩgũteithia na gĩgũtũma mũtũrĩre waku ũthiĩ na mbere wega. Thank you mũno mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ wakĩigua wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ Njũgũna gũkũ Nyambare nĩ atĩ kuma gĩko kĩrĩa gĩteagwo mũgũnda-inĩ kana mũciĩ-inĩ wao na maũndũ-inĩ make no kĩo kĩrahũthĩka kũrĩithia igunyũ ici ikarĩithia ngũkũ ici ikamũhe mbeca na makĩria mau mothe thumu ũrĩa wothe ningĩ gũthondeka kuma harĩ maũndũ
maundu macio mothe agathie mugunda na kurima urimi wa kiriu wa kurima mboga thibiniji karati ona mbuku twakorana ri ona cio na mau mothe makamuthondekera kingoto ri undu ri ungimwira andikwo wira ndangitikira ni gukorwo kirera thondeka ni kiiganu giake na kia mucie wake handu-ini ha Inooro TV. Ucio niguo uge waku kuma Rari Nyambari kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno Charles, ona kũrĩ mwanake ũcio nĩ wĩra mwega marakĩruta wĩgiĩ ũrĩmi. Na rĩu kuma hau tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Robert Maina nĩguo tũigue nao aikari a Naikuru marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ biacara ĩno ya ũrĩmi. Ngatho mwena wa studio na toguo atariria ni ati ikorofia riri tiga ndari tua hihi ringi kariyo ni mundu uri bururi-ini wa Poland kana Netherland guku ni kumwe gwa kuria kuri na urimi wa kibiacara no imwe kwa imwe reke tukorwo tukinyitanira na murugamiriri munene wa mugunda uyu wa kibiacara tuigue maritwa make na tuigue hihi urimi wa kibiacara umatwarithitie atia. Okay, hamaritwa makwa njitagwo Pastor Paminas Mwangi de muikari wa guku Ruthiro Ndefu ni ndugamagirira mugunda uyu ta manager mugunda wa Sami Kimani ndakoragwo guku uguo ni ngiuka kaingi ni ngikora. Urimi uyu wa kibiacara ni indo iriku murimite thengia na iria ndagweta nini na hihi cikoretwo igika atia na urimi wa kibiacara wina umithio? Urimi wa biacara wina umithio muno ta riria twirika kwendia matunda twendirie tani 18 iyo ni 1.8 million. No riu mato ni mandara mwaka turendirie kindu 2 tons na ni tweterire riu ku harvest toguro na mugunda matunda mahana ni turimite thara wa Super Napier turinithio turaria mbere kurimaga thara wa Super Napier area no na ni turendire more than 10 million to turendagia kapisi kamwe ciringi 50 no riu uri rathi wingihite no guo bei irathi geikurukaga na undu uri ungi otoguo hau wona hena mahua metagwo Fontania mahua macio namo matwaragwo bururi wa Holland. Andu ni morire tauni nikuo marona kwi besha no ngwenda kumera besha citigarite mugunda na ni ngwira aria me tauni ne pole muno tondu magiuka gwetha bia ithu ni ithu tukaumagara gutwira bia citwire kuria tuguthie guikara tondu guku bia ni kuironeka nigetha mukinyanirie maya mothe hihi muramakinyaniria rungu rwa mugunda wigana atia na ni kuga utari na mugunda munene ndungihota gwika urimi wa kibiacara? Okay, ithu twina mugunda wa eka 6 niguo turimite na hari eka icio 6 ni ukoragwo na umithio munene muno no tikuga ati utari na mugunda munene ndungirima korwo twina mahinda ni ngiakuonia muti wina ha rugongo muti ucio mwe tuagwo ireti 25 na kireti kimwe ni 2,000 uguo muti umwe ni ukurehagira faida ya ciringi 50,000 uguo na koni compound bulletin yaku hande miti 3 kanena ni gukurugamirira nginya ciana guthoma uguo handite matunda maingi ni rita yake arathondeka no kuruini wake ndagacuthiria no roka kumuteithia kuma na thome. Na hihi inyuĩ muri aruti wira mugunda-ini uyu ni mugeretie kwiyoera umwe kana wa meri wa maundu maria marekika guku gukorwo mugikinyaniria ona migunda-ini yanyu? Okay, thank you muno tondu ni ngiuka kwa muthuri uyu ni wega kuga uguo na nguo cia mwiri ni kuheaheaga imwe tondu twakoretwo hindi ya clashes yathira no riu kuma ndoka guku ni tukinyukanitie nake wega muno ni ndina mugunda makiria ma eka 2 na ni handite ndina mwana urathoma KMTC na ndithinikaga to tau ni makorofia mundu ndire mandara mwaka mwana aracoka cukuru. Ngatho ucio ni murugamiriri munene wa mugunda uyu wa Sami Kimani itura-ini ria Ruthiro thiini wa gicigo bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru na akorwo akimenyithia ati thirikari ya kaunti ya Naikuru ni irigite gukorwo ikimagenera kugerera murugamiriri munene wa ruhonge rwa wonjoria niwe Kibet Kurgat kana CEO wa ruhonge rwa cooperatives ministry ya cooperatives kaunti-ini ya Naikuru niwe Kibet Kurgat ni irigite gucera kuri arimi a makorofia thiini wa itura riri ria Ndefu na kuria thirikari ya kaunti ya Naikuru yugite iri na mibango ya gutigirira ni yarehe macini cia gukorwo igithia mamwe ma matunda ta maya magakorwo makiruta maguta koguo ni kindu gitagwo value addition na ni kuga ati urimi nima ni kuo mbeca itigareire na koguo mwena wa studio njitikira nguhundurira mwaro mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina kuma guku Ruthiro Ndefu gicigo-ini bunge kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru.